muthuri waku agite gutherema ni tondu waku tondu ni uria metwo ni kuruta wira waku ure munene wa kumuthaithanirira. You are an intercessor. Amba withaithanirira we na ndukana iwe kuriha school fees tondu wariha school fees form 1 riu mwana kwithi ti senior arathie na garage cire senior mukomete githi to muramenyaga ni athie senior abotige kuriha ekeikare wiki igere mucie muthuri ucio ni akwihangia no tie kuga hari handu tegite tubesa no menye ni agukugoromokera to ni urutaga ni agukuria gutira ndungigera ni oe agoromoka yurthe agwetha tiga kwanyuka mwere gutire nire kindu nie yogera kwa sako ndire ne ndiroete roni rungi rureko ati kana gakwira ati ni thiugire kwa sako ne gakurehera gai we ni wathira we akurire ma ukuriha urihe na maniuru we urihaga mukopa okoyo ngi uguturohoranagia mbeca na gikwariria tondu niki mundurume etikitie we na mbeca ciaku muriao muriake ariaga mbeca ciaku tau takigwa ageikaga thi tau nawe ugathi kumuonia bia kou kibeti giaku kiimbite kuibanira kimbeca ikurio pu na ndaiguo ndu